Maũndũ mataroka wega, Chris, thikũ ici nĩ ũcenjetie mũno. Ngacenjia, ngacenjia kũ? Aca, nĩ ũcenjetie. Ngaraiya, ngakuĩa. Aca. Nganora. Aca, aca. Ngacekera. Breakfast ndũranyua, supper rĩmwe ũkaga ũcereirwo, ũkauga ndũrĩ na appetite. Nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere? Umebadilika sana. Matharau marĩa ũranjĩka, aca, nĩ ndaregwo nawe. Matharau, matharau ma mũthemba ũrĩkũ? Aca, matharau ũrĩa twaragia tene, ndakũria kĩndũ no nĩkĩ kĩu rĩu? Ona ũrĩa wakĩnjĩtaga baby tene, thikũ ici ũranjĩta Joy. Eh? Joy, Joy. Joy, Joy akĩrĩtwo Nĩ rĩtwa rĩaku. Rĩakwa, no nĩũramenya ũrĩa ndĩrauga. Eh? Aca, twabatiĩ gũcokia mũciĩ ũyũ na nĩguo tũrarĩtie o wega, tũke hamwe, tũcenjie, tũcokanĩrĩrie mũciĩ ũyũ wega, na nĩũramenya condition ĩrĩa ndĩ. Nĩkĩ ũrenda kũhe stress rĩngĩ rĩu thaa ici? Stress iria tũrarĩ nacio rĩ, na tũrĩ o nacio rĩ, handũ ha ũke hamwe tũthondeke mũciĩ. Na niĩ ndirakena ona hanini. Kana nĩũrakĩenda, nĩũrakĩonire mũndũ na kũu nja na ndũrakiuga? Rĩu nĩguo maũndũ marĩa mambĩrĩria. Aca. Rĩu nĩwe mũndũ ndutĩte kũ? Ũgĩceragĩrwo ũrĩkũ na ũkaga ũhũnĩte umĩte kũ? We angĩkorwo wĩna tũmaũndũ twaku ũnjĩre. Eh? Ti kwambĩrĩria kũnjĩra anga mũndũ ndĩronire mũndũ, ndĩronire mũndũ, ndĩronire mũndũ kũ? Nĩwanyonire na mũndũ? Ĩhĩ, no kuga ndĩrauga, tondũ rĩ, tene wakinyaga mũciĩ tene, tũkaria, tũgatheka. Thikũ icio ona gũtheka nĩ ndĩthekaga ndĩ wiki. Ah, Ndakwĩra kaũndũ, ona jokes ciakwa ai, aca, ona okorwo citigĩthekagwo ciothe rĩ, ndũgĩtheka theka ũrĩa twagĩthekaga. Rĩu ndĩrathekio, ndĩrathekio nĩ ndũĩ. Aca, hena ũndũ ũtaroka wega. Na oko no oko nĩ wena cold war, ũranyonia cold war biũ, biũ. Ndoka ndĩ mũnogu. Ndoka nyumĩte wĩra ndĩ mũnogu. Kĩrĩa wagĩrĩirwo gwĩka ta mũtumia nĩ ũkahe peace. Ndikũheaga Rĩu thayũ. cokete nyũmba ĩno na ndĩraikarĩka. Gũtiramenyeka nĩ nakũ nakũ. Rĩu Korenda njĩke atĩa? Ta thaa ici ũkire waikara hau nĩkĩ, na tene wĩikaraga haha? Gĩtĩ kĩu kĩrĩ gĩaikarwo na wĩikaraga haha. No nginya njikare hau. Ũgĩikaraga haha tene. Nyũmba kĩnene ona ndĩngĩenda gũikara kĩrĩa, ona ndĩngĩenda gũikara gĩkĩ, ona ndĩngĩenda gũikara kĩrĩa kĩngĩ. Thĩna wĩkũ? Nĩ wamenya ũrĩa ndĩrauga. Twagũrĩte ici cia gwĩka atĩa? Tũtiagũrĩte ici cia gwĩka. Tũtige kwaranĩria ũru ũguo, nĩ tũtige kwaranĩria ũru. No nginya affection, ona affection ĩrĩa rĩu tũraikara ta mũndũ na brother yake haha. Eh? Ona ndĩrakĩigua thithi gũgĩta baby, tondũ rĩu ndagwĩta baby wanjĩta Joy, rĩu nona rĩu hau nĩho. Chris baby, nĩkĩ rĩu? Baby Chris. Ah, Eh? Ndirĩ ũkĩnjĩta baby. Eh. Njĩra kũ? Rĩu nĩkĩ rĩu? Ai. Mũciĩ ũyũ wakwa nĩ ũraharagana biũ. Nĩ ũraharagana haragana biũ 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 biũ. Ona wendo ũrĩa warĩ kuo rĩ, ai. Niĩ Joy ngũrora nakũ? Ngũrora nakũ? Joy no ndirĩ Joy ma. Iko kitu. Iko kitu. Na no ngũmenya. Rĩu rĩ, nĩ toguo ndĩrakwĩra, tondũ mũciari hĩndĩ ciothe akoragwo akĩenda tu o mwana aikare wega. Nĩ ũĩ nĩ nyendete, ngwĩraga hĩndĩ ciothe nyendaga the best for you. Na nĩ ũĩ nama ũira wa ma, Kiss, nĩ ngwendete na ndingĩenda anything bad to happen to you. Ndirarega, mam, no kĩo nĩ ũrona ka ta tũratwara maũndũ maya na ihenya mũno. Aca, ndakwĩra kairĩtu kau rĩ, wona waikara nako rĩ, gũtirĩ hĩndĩ ũkaigua rũthĩa. Nona rĩu ndĩronire ũkĩambia kumia karũbuĩ kamwe kamwe o nĩ ũndũ tu wa stress. Mbũi ta cia wa rika rĩaku ũraruta kũ? Ũthikĩrĩrie. Mũirĩtu ũcio ĩ, areretwo na ũkanitha, areretwo e manners njega mũno mũirĩtu ũcio, ona itũ andũ nĩ mamũĩ. Na mũirĩtu ũcio nama ona ũngĩkaga kũrutĩra wĩra kĩbiacara, nĩ ũramenya atĩ mũndũ ũcio rĩ, nginya ngoro mũirĩtu ũcio nĩ arĩ theru. Ĩna rĩu karĩ ũruti wa wĩra. Sometimes mũndũ nĩ avenekaga. Niĩ ndirakiuga Joy nĩ mũũru ĩ, no rĩu hau ũkinyĩtie stress rĩ, ai, ĩtĩkĩra tu. Wĩtĩkĩre tu mũirĩtu ũcio ũngĩ. Please. Mam, ndirarega, tondũ kuma tene nĩ ngũĩ atĩ Ũtaari waku ndũkoragwo wĩ mũũru. Na kwaria ma kwa ihinda rĩra ndirĩ na gĩkeno na niĩ. Na nĩkĩo ũrona rĩmwe ndĩraikara wĩra ndirenda gũthiĩ mũciĩ tene nĩ ũndũ wa stress. That na nĩkĩo ndĩrauga atĩrĩrĩ, you better sort yourself as o ũrĩa o narua ũrĩa kwahoteka. Na tondũ mũirĩtu ũcio ndarĩ na thĩna na ndamũria aranjĩrire nĩendaga gũgũtangĩria ũguo rĩ, matirĩ na thĩna. Ndiũĩ kana nĩwanyita? Mũndũ ũndũ mũndũ aramenya you are straight maũndũ macio, you get the point? Rĩu rĩ, niĩ ingĩkwĩra atĩrĩrĩ, ndigĩra mũthenya ũrĩa ngũmwĩra oke muonane nake rĩ, mũtaonana. Tiguo please? Kĩrĩa ũgwĩka ĩ? In fact ũrĩa ũgwĩka rĩ, Ken rĩ, nĩ ũgũthomithia mbeca twĩ nacio nĩ egũthoma. No nyina nĩaikare na kĩ? Niĩ ona mwana itangĩkĩtũra kũmũgĩra njikare nake mwana thakame yakwa. Nĩgetha ngoro yaku ĩtuire. Mwana ũcio nĩ njikare nake nĩgetha mũikare na Jennifer. Sawa? Nĩ sawa mama. Okay, good. Nĩ ũkũmbe kahinda kanini kidogo. Eh, niĩ ndirĩ na thĩna, take your time, no ndũgagĩtĩkie mwaka mũgima nĩgetha maũndũ macio rĩ makĩagĩrĩre. Ndũĩ mũndũ eciragia ũhoro wa kĩndũ gĩkatharwo hĩndĩ ĩyo. Wanyita? Nĩ sawa. Ĩĩ sawa. So, thank you. Otherwise, ndakena nĩwe gũka kũnjerera obici-inĩ mama. Thank you. Nĩweka wega mũno nĩ gũka. Tondũ niĩ ndĩraigua ta ngũgũrũka ma. Nĩkĩ? Ai! Maũndũ marĩa marathiĩ na mbere. Ai! Nĩkĩ kĩũru? Nĩ akufukuzaye rĩ, akwambia toka. Kaigua ngĩkwĩra ũguo. Niĩ ndiramenya kana ndĩ nja kana ndĩ thĩinĩ kĩhiko-inĩ. No kũringana na ũrĩa kũhana. Kaĩ gũthũkire mũno? Nĩ mũthuri kana nĩ in-law? Mũciĩ, mũciĩ. Nĩ tondũ we nĩũkĩũĩ maũndũ maya. Okay. Niĩ reke ngwĩre, ngiuma gwa ithe wakwa inĩ gũtirĩ ũndũ ndarĩrĩte. Maũndũ marĩa ndacemanirie namo marĩ maritũ mũno, mũno mũno mũno. Hĩndĩ ciothe pressure yatũraga igũrũ. Niĩ ona wona hĩnjĩte ũũ hĩnjĩte rĩ, nĩ stress ciandĩire ndĩ kũu, no thaa ici I'm good to go. Gũtirĩ rĩu gũkũ nĩ kumĩra ngĩambĩrĩria kũ hustle, maica makĩambĩrĩria gũthiĩ na mbere kawaida, gũtirĩ ũndũ wakwa warũgamire. Na maũndũ macio mothe ma cukari na cumbĩ na pressure iguo ciaikaraga ikĩambataga, niĩ rĩu ngoragwo ndĩ sawa. Ngĩhona, ndaigua ta ngũgũrũka ndĩ thĩinĩ wa mũciĩ ũcio. Ha? Wathikĩrĩria nyina, wathikĩrĩria ithe waku ĩ. Ndieciragia atĩ maũndũ marĩa njiguaga mahapenaga ĩ mĩciĩ-inĩ no mahappen gwakwa. Ndũkamake. Wĩ mũndũ endaga agaikara arĩ ready tondũ anything can happen anytime. Jenny. My dear. Yeah. Aramuka? Yes. Eh, no, no, mi mame. Yes. What? How was your night? Very enjoyable. Sawa, tia mkelele. Eh, Kuletera kasari. sawa. Ah, Pero wewe nani eh? eh. Ũgakorwo we ũgĩ expect something better. Rĩu endaga mũtumia tawe rĩu. Eh? Mũtumia arokĩra tene. Akabarĩria mũthuri wega. Eh? Akamũthondekera heavy breakfast. Eh? Ũguo rĩ. Eh? Nĩ mũthuri agĩthiĩ wĩra rĩu akorwo nĩ mũthuri very relaxed. Nawe rĩu. Na no ingĩ nona nginya gatano no karauma. Eh. Eh. Na rĩu Ehe. ũrĩcange. Nĩwona nĩũrambĩrĩria nĩ nĩũracererwo. No ti nini atĩ nĩũrete Ah, no mĩnoga ya wĩra ndũkamake. Eh. Ai, nawe nĩ ona Akorwo nĩ nyũmba no ngĩge wĩige wĩkĩre mareco nawe. Kaĩ ũtangĩikara, Ingĩkorwo eh? gũtuĩka mũtumia ngatha. Eh. Yeah. Oye, anyway, Mhm. but mendaga gũikara ũguo rĩmwe. Eh. Just for you. Say, turn around, turn around. Yes. Yeah. Wow. Kaka. Karibu, karibu, karibu. Thank you very much. Rĩu ĩ, ndĩratarĩte breakfast ĩno. Kana. Ndĩmũthondekere. Ngwĩragwo relax. Ĩ. Ngathondeka rĩrĩ. Mhm. Mũndũ as long as never respect kĩndũ gĩkĩ kĩega. Tondũ nona ta rũrũ nĩathondekire gũkũ kana ndwĩ mũria rice ndimũigua ũgĩ-comment. Rĩu ndĩrakwĩra we no ũtheru. Eh? Ũtheru icio. Korwo ũragũ-comment Eh? nĩkĩ? Rĩu ĩ. Tondũ wa mbere ta rĩu nakorire ikateni ino mbirũ mbirũ mbirũ. Tamborori nyũmba nĩ matini rĩu. Nyũmba nĩ mati. Ĩni. Eh? Na ĩkathera. Na ĩkabangĩka. Ĩni. No nĩ yaku kana yakwa? Kanini. Kanini. Ah, na nikavyo. Eh. Pole. Oh. No rĩu we, kuma wĩra ũrenda atĩa? Ah, ũmũthĩ ndĩrona ngĩkinya tene. Eh? Ũrĩa ũthondekete kanina kega, tũikare, twarie. Hello. Ĩ mũkami? Ah, nĩ kwega biũ nani. Ĩni. Ah, gũtiũragio ĩ, to noguo makiugire rĩ. Tũgĩke atĩa? Aca. Ndiakĩonire kanyũmba na gũkũ ũguo. Ah, no kwambia mdogo mdogo. Ĩĩ. Aca, gũtirĩ kĩndũ ndaumire nakĩo ona kĩ. Nĩ my sister. Ah, my sister na mami nĩo mandeithirie na karĩrĩ, kakĩrĩa kametha kanini, o kwambia maica. Ũ. Ah, Chris e kũu nja arathaka. Ah, Ken e kũu nja arathaka. Twaigua nginya ndirĩ ndamũriganĩrwo mũndũ ũcio ma. Arĩ o kũu nja arathaka. Ĩĩ. Ah, niĩ ndonire tondũ indo icio nĩcio ciagĩtũmaga mathake hana ta kũnuma rĩ, ngĩtigane nacio. Ona kĩ, ona kĩ, gũtirĩ kĩndũ ndakuire. Ah, hapana. Ĩĩ. Ũ. Aca, ndarĩ ahũrĩra. No muonaga? Kũ? Haiya, haiya. Ah, nĩ wega nĩ magĩikare ĩ. Ĩĩ nĩ magĩikare. Ona mbete rĩ, tige ũngĩkirie gũkĩruta. Ah, nĩ tũgũ survive, nĩ tũgũ survive. Ĩĩ. Sawa, ithuĩ no kwĩyũmĩrĩria. Ah, nĩ wega nĩ ndona ndũrĩ wande. Ĩĩ. Sawa, we wagĩũka mĩena ĩno nĩ ngagĩkuonia harĩa njikaraga. Sawa sawa. Nĩ ngũmũgeithia uma gũthaka. Ah, okay. Aya, good day. Mbigucambiganĩte nĩ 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 gũkũ nĩ yani kĩwa nĩ gũkĩwendo yani kĩganithĩrĩtie mũndũ akaigua ĩganĩrĩte all through ndikanamenya koguo rĩu na nĩkĩo ngwĩraga nginya we ũkoragwo ũkĩ feel wĩ safe njararĩ ciakwa. I will never let you down na ngakwendaga hĩndĩ ciothe ũramenya ũguo kana ũra doubt uga ka Kaũraigua kĩ-doubt ona. Aca, ni mbigucaga nĩ very safe na nwamenda nawe ũkorwo ũkĩ feel the same wĩ safe njararĩ ciakwa. Ũkaigua ũkĩmaka. Onawe onaniĩ eh, Ndĩigua njiganĩire wega na ngona we nĩ wagĩrĩirwo gũtuĩka mũndũ ũrĩa kũ manage indo ciakwa wega. Eh? Of course, be You are going to assured be my- ni tondu atiriri none niĩ no anaye no mwonu mithenya ni mwonu. I'm a good manager nema Yeah. twarie tu uma Mhm. na ne mvote kumanage kila kitu Eh? bia kila kitu anaye nurona no mvote nema Na nĩkĩo ndĩrenda gwĩka atĩrĩrĩ, ũgũpuĩra very official. ndui Tambia ũtige hanini kidogo wĩtĩkie. eh mbitikie Hello? Yes, bwana wakili. Habari ya kushinda. Eh, nda ndĩrakũhũrĩra ĩ. Eh, nĩ tũmaũndũ tũrĩa tũraragia. Yes. I've officially now I'm going to make it official. Ĩ ndĩrenda indo ciakwa ciothe, biashara, mũciĩ, all my properties endaga gũcicenjia rĩtwa tondũ rĩu ndĩna a farm, a business, a home manager. Eh, ndĩrenda tũcenjie rĩu rĩtwa twandĩke rĩrĩ, ũkwandĩka Jane Kanini. Yes. Ah, ah. Eh, eh. Ũguo ndauga nĩguo gũkũthiĩ. Asa, asa. That's my wife and my current home manager. Yes. Ah, ndũkamakio nĩ paperwork. Paperwork nĩ ngũka tũkũrĩkia. Yes. Ah, no. And one more thing, eh? Rĩtwa rĩu Joy ndikwenda gũkĩigua ũrĩgwetete rĩngĩ. That is in the past. Eh. Ah, sawa sawa. No problem. Ah, okay. Otigoko. Aya, Chris. Chris. Ukomete nginya ndĩraingĩra nyũmba na mũtirathi. Eh, mam. Kwarĩ wiki. Kate niĩ singona katamba kũnogoka. Atĩ? Ai, Eh, ũkomete biũ. ah, nĩũkire. Eh. Jen. Eh. Bora mam. Ĩtikũ. Karibu sana. Asante sana. Eh, Jen. Ngũmũtigĩte anga kiuma kitchen na ndamba kuona tũ news. Eh, Eh, no ngĩnogoka. okay. Yes. Haiya. Ndeci ndetana haha. Eh. Ũraigua. Ah, nĩ Kana nake akomete mwena ũrĩa ũngĩ. Ti mũthiu mũno. Eh, Jen. Yes, darling. Ni ndoka ndagĩkora gũtirĩ mũndũ ndakĩingĩra ũkũingĩrĩra. Ah, ndigire ngĩona TV. Haiya, mam. Kumbe nĩ ũkire? Eh, Wow, karibu. asante sana. Thank you. Wow. I'm happy for you. Ũkire rĩ na ndinaigua nginya ũgĩtana. Ni ndoka ndoka o wega ndoka ndaringaringa ndorire nĩ marĩkũ gũtirĩ ene Na ndaingĩra- kĩrĩa ndigire agocerera abambie Ũyũ- kũmama nginya athiĩ na kũrĩa kũmama. ũyũ rĩ nake akomire ngagwĩta ndaraima Ndiũĩ koguo kana nginya no mũici angĩũka rĩ akũiya anamũiye nginya we. Otherwise, Mi niko sawa. guy, Ah, I'm happy. sometimes I lack once Eh? ya go express how I feel for you Eh? as a you as my mom. Ku, yani I don't know how I feel, I don't know. Ngeragia rĩmwe kwerithia ngaremwo ma. No njega no Ngai tu ningicokeria ngatho nĩ ũndũ wa kũmva at least good family, good mother in law, good. That's nice. Yes. Na hata mimi naona unaona nĩ atheũkĩte. Aya, ũyũ ũyũ tiga tũmĩthenya tũkĩthiũrũrũka mũrorage ũkarigwo kana nĩ ũrĩa wĩci. Na nĩ reke ngwĩre ũrimũ ũgĩ ndwambagĩrĩra. Katinda ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, Joy ti mũtumia mwega, Joy ti mũtumia mwega, akacuca ĩ, akarũga ĩ. Ai, na- Nĩ aramenya rĩu. Mam, Misiri Misiri nĩ tũmire rĩu. Rĩu twekana. Twekera wega. Onake anga ndũretĩkia ũguo ta Ona Rĩu ta rĩu angũrire access Stephanie nici nguonaga. Nyumĩte wĩra ndĩ mũnogu. Ona news. Rĩu ona ndinamenya ngĩkoma ndiũĩ kana nĩ wokire anga nĩ wokire wa Rĩu monire ndaramĩwatch nĩ yake na nĩ mbica na kũrĩa ndarĩ nginya bori. Ah, Ĩni. kũrelax. Ĩno ĩ mam. Ng'aragu ndĩvoya gwovoro. Tiangũretere kanyamũ ngĩrũma. Thank you. Yeah. I've always told you. Rĩu rĩ, niĩ nĩ gũthiĩ ngũthiĩ. Ah, ndũgũgĩikaraga mam. Aca. Reke njĩke ũguo ĩ, mũciĩ ũcio gũtirĩ mũndũ na kwĩna andũ ndĩrenda moke mathondekere kanyamũ kau nja. Nĩ ndĩrenda gwakĩrwo gakĩrĩa gacinki ga gũthambagĩria indo hau nja. Na bundi mwega kana O karoki tu. O karoki ya karoki nĩ bundi mwega. Rĩu rĩ, nĩ ta gũgĩthiĩ ngũthiĩ mũtigũgĩtigwo na wĩra. Thank you. Yeah, ndĩregwa nĩngĩathiĩ tondũ nĩngĩaurua nĩngĩaurua gĩkarakare gũkũ. Hapana, reke lakini furaha yangu ni kuona nyinyi mko salama. Na ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, kĩndũ kĩega kĩrwo nĩ kĩega. Mũirĩtu ndĩna mũirĩtu mwega hau. Ndona no ndĩ smart. Ndĩkwĩkĩra nguo ya taki. Nunuria. Ndĩremwerutire cia community. Ĩno no ũrakire? Yes. Ona ĩrĩa ĩngĩ Ona ĩrĩa nĩ araukĩte nayo goro ndona Eh. matching colors nginya ĩra match nginya nake mwenyewe. Eh, arakũrĩire nginya ona ĩyo ndĩrarĩire nayo ĩrarĩ o yakwa, ĩrarĩ o yake. Ĩni, ona ndĩremwerutire cia a comment ũrĩa kaguo gaka. Ndoĩ. Ndũramũmenya. Wega no ũra- Nini Wamwe amũgũrire. kamũciari ake Ĩĩ, ni tarũgama tarũgama kona wega. Wow. Ndona ndona ũrĩa Ongea ukweli. kwanza kena ibũa rĩthaka. How is it? We, we, nginya karangi ũrathura kega. Ĩni. Ona ngĩrũgamĩte ũguo mbere ya atumia ngaigua ndĩ okuo. Yeah. Thank you. I think you look smart. Ndacokete kĩirĩtu rĩu. Ngai akũrathime. Thank you. Na amũrathime. Thank you. Sawa. We have no problem. Haya, thanks so much. Eh. Sawa, karibu tena. Wekara mũno ĩ. My dear, bye. Haya, thank you. Eh. Hello. Yes. Eh. Mimi ndiye Jane kanini? Yes, eh. Eh, mimi ndiye bibi ya Chris. Eh. Ati? Ati accident. Amepata accident. Nani Chris ama? We, ako hospitali gani? Ama amepata accident akiwa wapi? Amefanya nini? Ya nini accident? Eh? No, niambie ukweli Aki. Okay. Eh, ako hospitali gani? Eh? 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 Sa iko sa eh, naijua. Eh, nakuja.